Mwiroreri na muthikiriria wakwa ruciniro rwega mwathani agukurathima gwika wega na kuona mweke wa kunyitanira na ithuĩ nigetha tuigue kiugo kia mwathani. Marĩtwa makwa ngetwo Bishop Samari Gathanga kuma Diocese ya Murang'a. Tukoretwo tukirora ũhoro wa maũndũ kenda marĩa matumaga kĩhiko, ngwatanĩro, mĩciĩ, maũndũ ma wabici-inĩ matuĩke very successful. Na muthenya wa ũmũthĩ turarora the third principle ĩrĩa tũraiga ĩtagwo appreciating your imperfect partner. Kũhota kugathĩrĩria kana kwenda kana kũigua wĩiganĩire na mũndũ ũcio very imperfect, mũndũ ũcio ũtakinyanĩire ikĩro. Na kĩũria kĩrĩa kĩnene mũndũ yũragia, ingĩhota atĩa kwenda mũthuri ũcio na nĩguo andakaragie? Ingĩhota kwenda mũtumia ũcio atĩa na nĩguo ahĩtagĩrie? Ingĩhota atĩa gũikarania na mũndũ ũcio ũtarĩ very perfect? Kiugo kĩa mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 3 mũhari wa 2 kĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ithuothe nĩ twĩkaga mahĩtia kaingĩ, no rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtahĩtagia na mĩario yake ũcio nĩ mwagĩrĩru biũ na nĩ ahotaga kũmenyerera mwĩrĩ wake wothe. Kiugo nĩ atĩrĩrĩ, ithuothe nĩ twĩkaga mahĩtia kaingĩ. Reke tũhoe twacokeria mwathani ngatho nĩ gũtũmenyerera gũtuĩka wega, na gũtũhe mweke wa kũigua kiugo gĩa kwaranĩria na ithuranĩria na ngoro citũ na meciria maitũ, na nĩgetha ũhote kũhonokia ngwatanĩro cia andũ aingĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Na rĩrĩa ngwĩciria ũhoro wa kũhota appreciate mũndũ ũcio very imperfect in our lives, ngaririkana counselor ũmwe akorirwo nĩ mũtumia ũcio akĩmwĩra, ingĩhota atĩa gũikarania na mũthuri wakwa ũcio ũtanyendete, ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kiugaga atĩ athuri endai atumia anyu ta ũrĩa Kristo endete kanitha. Counselor akĩmwĩra, njĩra more about your relationship. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndanahika nĩ ndathomete mũno ũhoro wa kĩhiko, ngaigua ũrĩa kĩhiko gĩkoragwo kĩna cama, maũndũ marĩa mega mũno makoragwo kuo, na ngĩona nginya videos cia ũhoro ũrĩa kĩhiko kĩbatiĩ gũkorwo kĩhana. No rĩrĩ ndahika ũndũ ũyũ nĩ wakĩhanĩkire matukũ ma mbere, tũgĩkenanĩra, ngĩigua wega, ngĩkena. No rĩrĩ ndaikara rĩ, ngĩona ũndũ ũcio nĩ wakĩrĩrĩkĩra, kĩwendo kĩrĩa gĩgĩthira, niĩ ngiuma ngĩthiĩ nja ya kĩhiko, ngĩgĩa mũrata ũngĩ na nja wa kĩhiko, tũgĩikarania, ngĩkena, ngĩona maũndũ nĩ mega, no twawaikarania nake ngĩona bado ndarangenia, kĩũndũ kĩu gĩgĩthirĩrĩkĩra. Ngĩingĩra kanitha-inĩ, ngĩtuĩka very active na maũndũ ma kanitha, ngĩikara ngĩona ta ũndũ ũcio rĩu wĩ mwega, no ndaikaikaranga ngĩigua kĩũndũ kĩu nĩ gĩathira, nginya Ngai akĩmboa, maũndũ ma kanitha makĩmboa, ngĩonera mũndũ ũngĩ kuo, tũkĩingĩrana ũguo, na ngiuma nja ya kĩhiko oro rĩngĩ, ngĩona ũndũ ũcio ta wacoka rĩngĩ, ngĩona ta ndakena, no twawaikarangania na ũndũ ũcio, ngĩona ningĩ bado nĩ wathirĩrĩkĩra, nĩ tworanwo, ndiraigua ngĩiganĩra. Na nĩkĩo ndoka kũũria atĩrĩrĩ, ingĩhota atĩa nĩ atĩa ingĩka na mũthuri ũyũ ũtanyendete, kana mũthuri ũyũ ũtarĩ very perfect mũtũrĩre-inĩ wakwa? Counselor akĩmwĩra atĩrĩrĩ, no ũngĩenda kũ-divorce mũthuri waku, ũthiĩ wĩke divorce, ũcoke woe athuri angĩ magana merĩ, ũthiĩ ũmeke interview, mekĩrwo interview wega na ũcagũre ũmwe mwega kũringana na interview na aroneka arĩ perfect, na mũthuri ũcio ũcoke mũhoe thikũ 40 mwĩhingĩte kũrĩa na kũnyua, na mũcoke mwĩke maũndũ mothe, mũthiĩ nginya kĩhiko. Mũndũ ũcio at the end of the day no arĩkũ disappoint. Mũndũ ũcio at the end of the day no arĩkũrakaria. Mũndũ ũcio at the end of the day no arĩtũma wĩigue ũgĩturwo. Nĩ tondũ wake James aratwĩra atĩrĩrĩ, kana ibuku rĩa Jakubu aratwĩra atĩrĩrĩ, ithuothe tũrĩ imperfect, ithuothe nĩ tũhĩtagia kaingĩ, na rĩrĩa twahĩtia kaingĩ nĩ tondũ ithuothe, andũ othe nĩ mahĩtagia. Rĩngĩ nĩ tũkompeaga na ihiko ingĩ, ũkona ta marĩaga gũtũkĩra, tukona ta marĩ na maũndũ manene gũtũkĩra, no tũkariganĩrwo atĩ oro nao mena mathĩna mao marageria gũ-solve. Na nĩ harĩ research ĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Gottman, akoiga atĩrĩrĩ, mahinda marĩa aikarĩte na newlyweds, andũ makoretwo mahikania mĩaka 6 aikarania nao, akĩona aingĩ nĩ maratigana,
na ingĩ nĩ marathiĩ na mbere na kĩhiko kĩao. Na augire atĩrĩrĩ, arĩa aingĩ marahota gũthiĩ na mbere na kĩhiko kĩao rĩ, maita 66%, gĩcunjĩ kĩa 86 nĩ arĩa makoragwo makĩmove towards their partner, kana gũkorwo gĩkuhĩrĩria their partner, gwetha ũrĩa mangĩkuhanĩrĩria. Na akiuga gĩcunjĩ kĩa 33% nĩ makoragwo maita marĩa maingĩ makĩeherera their partner, makoragwo mataramakuhĩrĩria, gũtirĩ na njĩra cia gũkuhanĩrĩria. Akiuga atĩrĩrĩ, the secret ya gũtũrania hamwe nĩ gwetha njĩra cia gũkuhanĩrĩria handũ ha kũraihanĩrĩria, tondũ kaingĩ na kaingĩ oigire njĩra ĩmwe ya gũtũma ũmenye ũrĩa ũkũmũkuhĩrĩria nĩ kũmenya kĩndũ gĩtagwo beats cia communication, kana kũmenya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arageria gũgũkuhĩrĩria nawe ũmũkuhĩrĩrie nĩgetha mũcemanie, tondũ aragũkuhĩrĩria nĩgetha endwo, aigue arĩ validated, aigue nĩ aheo attention. Maũndũ macio maratũma ende gũgũkuhĩrĩria, na rĩrĩa twaga kũmamenya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio arenda gũgũkuhĩrĩria, nĩ kũrenga ũrengaga ũkamweheria, na wamweheria nĩ wamũingata, na wamũingata agatũra agĩcomplainaga, nĩ wa reduce emotional bank yanyu nake. Na koguo mũndũ no aingĩre rĩngĩ, mũtumia aingĩre thĩinĩ wa nyũmba ũgĩ, wow, ũmũthĩ nyuma na presentation nĩngwĩkaga na nĩngũinainaga. Ciugo icio oiga rĩ, no ũmũkuhĩrĩrie na no ũmũraihĩrĩrie kũringana na ũrĩa ũgwĩka. Wa mbere ũngiuga haya nĩma ũrĩrĩ na tanjĩra ũrĩa gwatinda, tanjĩra ũpresentire atĩa, rĩu nĩ wamũkuhĩrĩria tondũ ekwendaga ũmũthikĩrĩrie, ekwendaga mwambĩrĩrie conversation, na nĩ wamũhe opportunity, nĩ wamũkuhĩrĩria. No kũrĩ ũngĩ nake ona atekũmũrora, okay, nĩ wamweherera, nĩ warenga, ekwenda gũkuhĩrĩria, nĩ wamweherera, nĩ athiĩ. Na kũrĩ ũngĩ ũngĩkiuga kotarona ndĩ mbica, kotarona ndĩna wĩra ndĩraruta, nĩ wamũtana against, atuĩke guilty, o nĩ ũndũ ũcio gũkũheaga tũtauma wa bata. Na kana secret nĩ kũmenya those hidden beats, tondũ mĩarĩrĩe andũ maragia tio makoragwo makĩmina. Akiuga it is okay, rĩngĩ ndarauga it is okay, behind the scenes hena ũndũ ũngĩ arauga, korwo wamenya ndĩna ruo na kũrĩa thĩinĩ, again criticize, behind that criticism hena ũndũ arenda ũmenye. Na mũno kaingĩ na kaingĩ tũngĩmenya atĩa these beats, mũndũ no akĩambĩrĩria gũshare story ya mũthenya ũrĩa atinda, mwana akwĩra ũrĩa atinda thukuru, ũrĩa ekirwo unfair judgment nĩ mwarimũ. Mwana ũcio mostly no ndarenda mũingĩre into that judgment mũno, no mũno arenda ũmũhe attention, arenda gũconnect nawe, rũgano rwake rwa thukuru mũconnect nake. Mũtumia woka akaria rũgano rwa ũrĩa atinda, arenda mũconnect nake. Mũthuri akaria ũhoro wa boss yake ũrĩa rĩngĩ matindania na ũrĩa atinda na thĩna mũingĩ, akĩheana rũgano rũu rwa mũthenya ũrĩa atinda, nĩ connection arenda gwetha nawe mũconnect. Ĩyo nĩ bidi ĩmwe ya gũtũma mũgĩe na connection, arenda mũconnect, nĩ kabidi ga gũtũma mũconnect. Kaingĩ na kaingĩ nĩakoragwo agĩetha attention, rĩrĩa aretha attention nĩ ũkũmenya atĩ nĩ attention aretha. Nĩkĩhota gũkwĩra haya ta rora ihũa rĩrĩa rĩhandĩtwo nĩ my neighbor. Mostly ndarenda ti ũhoro wa ihũa na ũhoro naguo, no nĩ arenda kuoya attention yaku ĩkorwo ĩ harĩa mũkorwo mũrĩ na attention. Ahota kwĩra rora ka YouTube channel gaka, kaũndũ kau aragũikĩria kau ka YouTube, kana kaũndũ kau arakwĩra mwĩrorere, ũndũ ũcio aretha attention nĩgetha mũkorwo mũrĩ hamwe mũkĩrora ũndũ ũcio. Ũndũ wa gatatũ, kũrĩ mũndũ ũgĩũka kwetha akĩenda accomplishment, ũmenye ũmũvalidate kana ũhote gwĩtĩkĩra maũndũ marĩa ekĩte achievĩte mũtũrĩre-inĩ. Ahota gũkwĩra rora mbica ĩno yakwa, mwana akwĩra rora kabica gaka njorire, ti ũhoro mũno na mbica no arenda kuona, rĩu kuuga atĩ igũrũ rĩa mbica ĩyo nĩageririe, nĩekire, arenda validation, nĩarenda gũconnect nawe through that validation. Rora keki ĩno yakwa ndugire, onakorwo ũrĩa ĩrĩkorwo ĩhana, aretha connection nawe through kũmũvalidate kana kũmwĩra kĩndũ kĩu ũrĩa kĩhana, a connect nawe. Kĩndũ gĩkĩ thondekire arenda ũmũrecognize, ũtuĩke wa kũmũvalidatera ũndũ ũcio ekĩte.
Ungehota gutumira ka link ka YouTube, akutumire ka link ka Facebook, ka kindu athomire through the internet, arenda nigetha agigutumira ekwendaga gushare nawe ni tondu ni aragwiciria. Ungiona mundu ucio aragutumira kanyamu kau ni aragwiciria, ni aretha njira cia uria ungimenya uria aragwiciria, mwambiririe conversation, na ona korwo tumaundu tu no tuoneke tumwe turi twa wana turia gutumeire, no kiria kwendaga ni muconnect nake na umenye ni aragwiciria. Na ungino akorwo akienda kuhagwo kana kukuhiririo muno, na kaingi na kaingi ni arema ahota kugeithia kunyita guoko muno. Most renda communication to kunyita na gukuhimbiria, ni renda gukorwo guhimbiria, na kaingi na kaingi ringi ahota guthathaya na thutha, ni araigua kienda that affection, ni araigua kienda kunyitwo na njira iyo ya wendo. Mwana makorwo ringi ni mwana ni arenda kuigua ari munyita na njira njega. Angi no ukorwo araria uhoro wa maundu common, ni undu ni arenda muingire into a common interest. Taru guku kwina maundu maingi muno mundu agiaria, kwina miti irahandwo muthemba muna, na akirehe miti iyo ti muhoro wa miti muno, no arenda mukorwo mwina kindu common. Kuri no uhoro wa maybe maundu marahappen ma coronavirus, akiuga hey na namba ni haicire muno. Mostly ti undu wa namba, ni tondu that's a common thing irahappen, no ni arenda muconnect through a common interest, mukiurania ithuĩ tũgwĩka atĩa nigetha twĩgitĩre ũndũ ũyũ, tondu ni arenda mukorwo muri ũndũ-inĩ ũyũ mwĩ kĩndũ kĩmwe. Ahota ku express a concern, ringi aiguĩte ũhoro waku muna, na ni arenda ni araigua gĩthĩnio nĩ ũhoro waku. Na nĩ njiguire andũ makĩaria ũhoro mũna ũkwĩgiĩ, kana nĩ nyonirie ũndũ mũna. Ũndũ ũcio rĩu nĩ kuonania atĩ is concerned about you, na arenda gũconnect nawe through that concern. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ maingĩ mũno marĩa tũrerĩrio thutha-inĩ, marĩa athuri monanagia namo, atumia monanagia namo, na makoneka kana behind the scenes ũrĩa kwendaga kũmina. But for now, tũrespondaga na maũndũ na njĩra ithatũ rĩrĩa twagĩa na beats ici. Na njĩra ĩmwe nĩ ya gũkuhĩrĩria mũndũ ũcio, kũmũkuhĩrĩria na njĩra tondu nĩ wamũthikĩrĩria, nĩ wa connect nake, nĩ wamũhe attention, nĩ mwakuhanĩrĩria. Na mwakuhanĩrĩria mwa build a bank account ya emotion. Ona rĩrĩa kũrĩkorwo kwĩna mathĩna, account ĩyo tondu nĩ thongu, mũno mũrĩhota ku-overlook maũndũ mamwe. Na kũrĩa gũtana against kũmũtua tarĩ guilty, na kũmũrĩngĩ kũmũrakarĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa akwĩra, kũmũtana wĩ oro ũguo, yani gũtigana nake. Na wengĩ tũkĩmiuga nĩ gũtana wĩ completely, kuga atĩ nĩ wamũignore, ndũnatindanĩra na ũrĩa akugaga, ndũnamũrora, ndũnamũthikĩrĩria, na igua arĩ rejected. Na rĩrĩa twaka ĩno ya turning away, mũndũ ũcio ambagĩrĩria kũrecord mahĩtia, kambĩrĩria gũkorwo thaa ciothe nĩ wa gũ-criticize, ndwĩkaga, ndwaragia, ndwĩkaga ũũ. Rĩu criticism, gũkagĩa na argument, gũkagĩa na mbara. Na research ĩkoiga atĩrĩrĩ, ngiko nyingĩ itiganagwo nĩ tondũ wa infidelity kana kuma nja, ona kana mbara nene, no nĩ tũmaũndũ tũu tũnini andũ magaga kũ-recognize beats cia iria irĩ ho, kana mũndũ akĩenda gũkuhĩrĩria. Na koguo solution nene mũno nĩ gũ-pay attention, gũthikĩrĩria, kũrora, gũtuĩria where that beat is, ekwendaga atĩa. Akĩnjĩra ndeto ĩno reke ndĩmũthikĩrĩrie tondũ ekwendaga kũhe makĩria ũhoro wa mũthenya ũrĩa atinda, nĩgetha tũ connect, na nĩgetha hihi ndĩmũteithie kweheria stress ya mũthenya ũrĩa atinda. Na koguo ona twaga kũgĩa na this connection, then emotional bank yathira, ũkora mũciĩ ũcio nĩ wambĩrĩria kũharagana. In conclusion, tũgakiuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu rĩa twĩra, we are all imperfect. Tũtirĩ perfect ithuothe, no Kristo perfect. Mũndũ ũcio mũhikanĩtie, mũndũ ũcio mwĩndugu nake, mũndũ ũcio mwĩ wĩra-inĩ hamwe nake is not a perfect person. Na koguo rĩrĩa wamenya ti perfect, nĩ ũkũhota kũmũrora na maitho mangĩ, ta ũrĩa Kristo oigire, wĩna ũrarora kahuti ke ritho ka mũndũ ũrĩa ũngĩ, no we wĩna kĩmũgogo. Kĩmũgogo gĩkĩ wĩnakĩo gĩa self righteousness, kwĩona we wĩ mwega mũno. You are not perfect too. You are married to an imperfect person. Na we you are imperfect. Na when we realize we are all imperfect, then tukahota kũrora mũndũ ũrĩa ũngĩ na mahĩtia make, na tũkahota
kumuthikiriria turore the beats iria ararehe nigetha tuhote kumukuhiriria handu ha gutana we na wona twagĩa na kumenya mundu ucio beats iria ari nacio iria aratuonia ni arenda gutukuhiriria na smile tukamenya kwendaga hihi tumukuhiririe tu smile back hari uhoro wa maundu moria atinda wira-ini kwendaga tu connect nake hari uhoro wa keki iria kurugite kwendaga validatewo keki kana erwo uhoro wa keki uria njega na menye ni mundu no ahote gwika undu maundu macio mothe ni marehage gikeno na strength in our relationship to understand the beats akiaria ndeto ciake ekwaragia to kwaria tu ekwaragia umuhe kaundu mwaranirie mu connect mutuike kindu kimwe that connection may secret your relationship will succeed. May God bless you. God do you good. Let's pray. Mwathani twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa twĩtĩkĩrie kũigua kiugo gĩaku na tũreja kũbora twĩra atĩ nĩ tũhĩtagia kaingĩ gĩtũteithie kũmenya ona ithuĩ atĩ nĩ tũhĩtagia na nĩgetha tũhote kwamũkĩra andũ arĩa angĩ ona mahĩtia mao na nĩgetha tũhote kũmenda na tũhote gũtũrania na njĩra ya wendo in Jesus name we pray. Amen. Until we meet next time, Mwathani aromũrathima, aromwĩka wega, aromwonekanĩra. Amen.